ndamugeithia muno amarito makwa njitagwo Jane Jindan Maradan na umuthe ni muthenya muthaka muno mweri 19 November kundu twititwo graduation ya mwana witu kana family friends. Mwana wao graduate arekire nursing thiini wa bururi uyu wa England na arathie na mbere na mathomo make kinya ararikia. Riu tuka gukungwira uhotani wake wa ku achieve goal yake iri arendete ya nursing na ni ararikirie that degree na nikio twi haha umuthi tugikungwira ukenereru wake. Riu ni nguthie na mbere na kumuonia maundu maria makirikuo, andu aria mekuo, andu aria magiukite guke celebrate nao. Riu ndi Njung'wa Diaspora TV ni nguka na ndimuonie andu aria magiukite gwikungwira na ithui. Rekei tuthie na mbere. Andu ni megukite gukungwira na ithui. Ucio ni mamu wao etagwo nyina na Wasiku. Ucio ni murata witu muno. Riu andu ni megukite gukungwira na ithui twita Njung'wa Diaspora. Tukurugiirwo irio nyingi muno, andu ni marite na makahuna. Andu no guthii na mbere na gwitereta na guthii na mbere na gukungwira mathomo ma muiritu ucio. Mungiona maundu maya makiuma kuo meguthakarite. Ni tunyitanagira guku tugorwo na kaundu tuguthiaga ona wega tugaikenanira hamwe. Njung'wa Diaspora TV guku kenete nduka-ini mwega nĩũndũ wa kũhotanĩra mũirĩtu ũyũ. Ũcio Njung'wa Diaspora TV acio ni ageni aitu mokite gukungwira na mwana ucio witu nigetha akiigue ni muhotani. Andu makuria matandi tondu Ngai ni mwega. No,